Arĩ thikũ ya gatano ya mũgithi wa Sambaza Furaha Hikrisi na kambuni ya Safaricom kũhungura kaunti-inĩ cia Kĩrĩma. Mũgithi ũrurumĩirio taũni-inĩ ya Meru gũithĩrania matũra marĩa matanakinyĩrwo mũthenya wa ira. Kambuni ya Safaricom ĩkĩhingũra nduka njerũ Shua thoko-inĩ ya Gakoromo nĩguo gũkinyĩria aikari motungata gũkuhĩ na mũciĩ. Ukiangalia kwa duka yetu ya Safaricom Meru inakuwa na wateja wengi sana. On average wanachukua kama 40 minutes ndio wapate huduma. So tunaendelea kuextend na kufungua alternative touch points. So leo tunafungua duka inasaidia customers kwa huduma yote ambayo wanahitaji kwa upande wa Safaricom. Mũgithi ũcokire kũhungura matũra ma Ngũmbũ na Mĩtũngũ kũrĩa arĩa meyumĩrĩtie mainũkĩtie iheo mama kuma kũrĩ kambuni ya Safaricom. Na tukite gũkũ ũmũthĩ nĩgetha tu connect na customer itu tuhote kũmakenia hĩndĩ ĩno mareharĩria gũthiĩ Christmas maigue gĩkeno tondũ nĩtũramacokeria ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka 24 makoretwo na ithuĩ matũnyitĩrĩire maikarĩte na ithuĩ tũkĩmahe services na magakena na nĩtũrenda tũthiĩ na mbere nao oro ũguo tukite nĩgetha tũcokie mĩri itũ gũkũ kũrĩ andũ-inĩ matuonage matuiguage. Nimejishindia kuku na vitu vingine vya kupikia kochokocho ambayo ni furaha ambayo tulikuwa tumengoja kusambaziwa na Safaricom. Na kuwa taũni-inĩ ya Tunyai kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi mbura nene ndĩnagiria aikari gũkenerera mwago ũrĩa makinyĩirio kwao nja. Gũkũ aikari magĩathana thenge ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ kambuni ya Safaricom iheo mũthuri ũyũ na famĩlĩ yake ũrĩa ũtarĩ na ũhoti wa gwĩtwara na magũrũ. Mipango yangu ni kulea. Mipango yangu mimi achina wa ujuga buti ataka nitabute wa kunisaidia. Na kuwa taũni-inĩ ya Kathwana aikari macanjamũrĩtwo na thutha ũcio gũtugwo na iheo mwanya mwanya. Nimefurahia sana kwa kupata Christmas na Safaricom. Hizi zawadi wamenipatia na Mungu azidi kubariki Safaricom. Koguo tukauga ni thengio muno kuri ateja itu ni uria mokite magatwamukira wega na tugacoka kumahe nginya iheo tukuheanaga mburi twaheana nguku twaheana umbrellas t-shirts. Hongera mwana Ntena Kingwete bila kumsahau wa Kusimba kutupatanisha na Safaricom. Ceceni ya Muga FM ĩrĩa nĩ ya kambuni ya Royal Media Services ĩkoretwo ĩgĩtereva mũgithi o kaunti-inĩ cia Meru na Tharaka Nithi kũrĩa aikari macemanĩtie na amemereki atĩku. Ambuge bwega kĩrĩ athikiria betu bonthe ba Muga FM bara bombere kuthaba gĩcumiria gontu mwanya mwanya mwangi twethe tatuna kagita gaka thongi tomba kutha tugĩcumiria gontu mwanya mwanya ituka igweta Gakoromo na lakini tomba kutha tutembere gweta Ntware tweta Ngũmbũ anto batukenera Nkoroki tweta Mĩtũngũ anto batukenera Nkoroki gontu mwanya mwanya konde kura twetete itumbete kutha twicemania nabo na tomba kutha tugisambaza Furaha na Safaricom. Mũgithi ũyũ ũtirihĩirwo taũni-inĩ ya Chuka rũciũ kĩrarĩrio kũhungura kaunti-inĩ cia Embu na Kĩrĩnyaga. Rũciũ kĩroko turokĩra kũndũ gwĩtagwo Runyenjeci tunyururukĩre ya Embu tũkĩringaga kona ga PI tũkĩingĩra Kĩrĩnyaga ngakorwo ngĩtheka ta master koguo andũ arĩa tũrerorera ma Kĩrĩnyaga rũciũ is the day Embu ayayaya makosa. Maisha bila Safaricom ni maisha yasiyoeleweka. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Chuka kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.